que es una tuguita testis, o sea, cáncer, y aspain, canadritis. Tú con mi agua y gurmono. Todo haría, reforte si lo imide. Necesita tu iriate. Dale na, dale guatino hago corona, adritis. Nadale guatino hago corona, cáncer, y aspain. No, risque si ya que necesita tu iriate. Necesita que iriate na, na ni quiero mueco corona, ni tu nervo, ni nemono, nagatura aina mete. No, la guitarra. Twadi to go kokoro godi yagona department twadi mwana wa pain management dagitali uchi agitwira atiriri the noi wo the way they ni wa mugongo wake wo the duri dugu kufatara ukufatara odawa dawa imwe iria shire na mathina muno toru twadi agatheshwo taru yo yo onesho kora igwa ngimwira cia rucio agathi atheshwo mugongo direct uthiga tukamutwara agatheshwo direct spine na dagitali ratu tariri ratu ira dini wo hidari ya mieri iri wanda cia gai ni akukorwo esawa nataka kuru akihuthira muti ono mwe ni ari hotaga gukuru erugamitie na aratwira hari andu metekagirwo ni dawa icio na ihenya ati adeshu agidi gutheshu dawa litali aga tano aga kuru mugongo wake ni wahonire na aga kuru riu ni acokereirie na ari nomo riu ri tunamenya aba brother ndari na thina wa cancer spine na spine yake e cancer free na ndari na arthritis no mathina macio mothe akoretwo namo mothe no marathi na mbere na guthondekwo na ni meguthi na mbere na guthondekwo muthenya wa umuthi tuguthiaga ni getha tumenye riboti ya ni arahuritwo bicengi tondu ndagitari ni maraugire ni makwenda bicengi muthenya wa umuthi riboti ile tuguthiaga kumenya tondu ni turerirwo ni tukwenda kurorerwo levels na uhoro wa ngoro yake na turorerwo uhoro wa ENT na gukoragwo na mumero wake wina thina mathina maria mothe monekire muthenya wa umuthi urugura kumwira kuma 2018 na ndugate no gutura ageragia dawa mitheba meiki maundu macio mageni akumutariria haria ekuhota kwina mau kwina dawa ni cio cimecete mwiri wake muno nimwe ni gukora maguru make ni maibire na kira kiratuma maguru make maibe no dawa iria anyuire ciki affect higo ciake koguo thina wa higo ugathi watwarereria maguru gukorwo magi swell no ndagitari twaria nake muthenya wa umuthi atu confirmira na twira maundu macio mothe tondu wa uria mwiri wake ukoretwo wi weak ndangikuo procedure nyingi kiria riu angibatarwo nikio ni dawa angiheo dawa ciina hinya muno na dawa icio aheo thutha wa 2 months no tugucoka guku nigetha tutigirire ati ni meka follow up ya maundu maria mothe maratwira na tutigirire ati our brother aratuhe na maratwira wega muno thutha wa mieri itatu umuthi ti mweri wa kaigana twi mweri wa July tugikinya October mweri wa ikumi Apostle John Paul dafati kugakira gakaugate he handu haramutura tondu nimegukuruma muthondeketa ni maratuhe na maratwira andu ari manoka guku maumite mafururi mangi mena condition teno kana magakorwo me guku mari maikaraga guku India magoka magakorwo ni thibitari mena condition ta ici thutha wa mieri itatu ni makoragwo mathondeketwo na magakorwo me sawa riu ndagitari matwira atiriri ithuĩ guku ona tungenina mweri ungi umwe gutiri undu ungi tugekwo undu gutiri procedure mwiri wake tha ici ingi angikwo he is so weak no ni tugwitikia ngai ati ona ari week ngai amuhete hinya gutire procedure ingi agwikwo tha ici procedure iria agekwo agekwo after 2 months na ni thutha witu gucoka guku bururi-ini wa India na arorwo progress yake uria ahana no dawa iria twandikiirwo ni dawa cia goro muno umenye ati turarwo na condition nyingi uma tha ici ni ati mwena wa cancer ni turerwo ati he is free tha ici ni procedure iria arekirwo e free na angirumaniriria dawa icio ciothe ona gutire kemo ona imwe egwikwo kuringana na uria ndagitari atutaririe kuma umuthi dawa ici ciothe angicirumirira na aria gekiria andikiirwo na iria ciothe arahingiirwo ndakahuthire thutha wa mieri iri tugicoka guku ni turamenya ati apostol ni agakorwo e sawa koguo na gitio kinene ngwendaga apostol atugeithie apostol no agutaririe ati gutiri kundu atathiite gutiri dawa atari ahuthira gutiri supplement atari ahuthira anerwo ahuthire supplement mitheba meingi na ciothe agakorwo ni aracihuthira koguo ndagitari atwiririe arageria gukiria mwiri woragirwo ni matawa mitheba meingi akirwo hudira ici agithia kihudira akirwo hudira iria agithia kihudira no atu to confirmira andu aria manoka guku na magathi kuri we na thina na mathina ta macio 80% mire yao ni shokaga nomo na thina baishi dai nini marumirira medication na marumirira mataro maria meritu ni dagitari maundu mothe makagira kugu kira ngoda kumwira ni ati ni turacoka bururi-ini ni tukwaritie na agent witu ni agutu confirmira kana ni tukuona ndege ya wiki ino na muthenya uria tukumiona na agitu confirmira na tukorwo ni tuhotete gukorwo na dawa icio tondu dawa icio ukona kuo dawa ni njega na ciina goro muno no ithu tutingicoka tutamenyete ati dawa iria ciothe twandikiirwo ndamwira mbere ya ngai ni ati dawa icio 1580 mbeca cia bururi witu wa Kenya ni mbeca nyingi muno guku ni tuguthirite mbeca nyingi muno ngai ni uyu horo ucio
ndamugeithie nyothe mbere kwamba gũcokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire. I don't take it for granted. Ũguo mũkoretwo mũnyitĩrĩire na mũgete mũrigo wakwa. Nĩ ndĩrarĩha kĩama ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũteithio nĩ inyuĩ, ona ngagĩa na thayũ na gĩkeno ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũteithio nĩ inyuĩ. Tiga nĩ inyuĩ ndingĩahotire gũka gũkũ thibitarĩ, ona ndingĩthondeketwo kũu thondeketwo. Nĩ kũnyiha mũno kwĩ Ngai, ngĩmwĩra nĩ wega na ngĩmũthaitha amwonekanĩre o mũndũ na rita rĩake. Nĩ tondũ wa ũguo mwĩkĩte na mũkanyonia ngoro yake, Ngai witũ aromwonia nda ciake na amũrĩrie irathimo ciake tangwo. Tũma nĩ mũtuĩkĩte kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa, ona nĩ mũtũmĩte mũtũrĩre wakwa ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ mũtũmĩte ngĩe na thayũ na ngagĩa na gĩkeno nĩ tondũ wa ũteithio wanyu ũrĩa mũhete. Kuma rĩrĩa tũkire gũkũ India tondũ nĩkwambĩrĩria gũthondekwo, na ũguo Wandakũ atarĩria nĩguo tũgwathire. Tondũ twagĩũkire na ngĩanjia gũthondekwo, nĩ ndathiathire ta maita merĩ. Na rĩu ndĩrakĩrirwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ngabatara gũcoka thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩ ũndũ wa mathĩna macio maingĩ Wandakũ agweta. Nĩ ndamũtarĩria mathĩna macio, tondũ mamwe macio mothe nĩ nderetwo ndĩ Kenya ndĩ namo. Ũguo thabarĩ itũ ĩyo nĩ tũretĩkia Ngai ĩgathira thutha wa mĩaka thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩguo ndĩretĩkia Ngai. Hĩndĩ ĩyo tũrerirwo nĩ tũgacoka nĩgetha thikwo procedure ĩngĩ. Ndĩenda gwĩtĩkia Ngai atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno. Niĩ ndĩronekia ndĩna mathĩna maingĩ, thĩna wa ngoro, thĩna wa higo, thĩna wa ini. Colon cancer nĩ mokire marĩ confirm wĩho, no makĩrenga wega kĩrĩa, makĩrenga mara marĩa marĩ affected. Na rĩu nĩ macokete maka address mũgongo. Na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ no hote kũrũgama ũguo na magũrũ, ona gũkinyũkia na magũrũ. Nĩ ndaigua kũnyiha mũno tondũ wa ũndũ ũcio. Na ũrigiti ũcio wothe, tondũ nĩ ũrigiti ũkosete mbeca nyingĩ mũno rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte. Tondũ nĩ ndokire ngĩthimwo mũno mũno mũno, tondũ nĩ mendaga mũno kũmenya. Na gũthimwo gwiki ndĩrarika twahũthĩrio ta mirioni igĩrĩ gũthimwo gũkũ kũrĩa twatũmatũmirwo. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno na kwĩra Ngai amũrathime mũno, amwĩke wega na amũihũrĩrie ũtugi wake. Nĩ tondũ inyuĩ mũrĩ akĩrathimwo mũtĩ-inĩ wakwa. Ngai witũ amwĩke wega na Ngai amũrathime mũno. Amen. Amen. Asante. Brian, ukabiria tu ni wega. Huyu ni brother ya Apostle. Tukoletwo nake guku, hata kama hajui Kikuyu sana, anaongeaga ile Kiswahili kidogo kidogo. Wacha tu abia, asante. Na washukuru nyinyi nyote, mnatutazama kutoka kona zote za hii dunia. Nikawaambia ni asante kwa kushikilia brother wangu. Ndio tuliweza kukuja huku. Tumekuwa tukipiga hizo watu wote mmekuwa mkielezwa na Karangu. Step by step na zote zenye tumepiga zote na mahali tumefika, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa zilikuwa successful, na bali imebakisha ni hapo kwa madawa na zile tutaenda nazo before turejee huku tena. Ndio hiyo procedure nyingine, na akiangaliwa amefikia wapi na hizo dawa kulingana na Mwenyezi Mungu mpeleka, kwa hiyo matibabu yake na kila kitu. So tunashukuru sana na nashukuru sana, na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.